ndina andũ agũtũma no nĩ niĩ mwene ndetwarire nĩgetha ngarihe na ndware kinya marũa. Na sisi tutakuwa Uhuru Park tukiongozwa na Raila Amolo Odinga. Thutha wa ndũgamano na mbĩtĩka igũrũ rĩa nũ gatabania mĩhang'o yake kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park mũthĩ wa Madaraka, thirikari rĩu nĩ ĩrutĩte watho wayo, watho wa mũthia na ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũnina ndũgamano ĩno. National Security Advisory Committee walikutana leo asubuhi wakajadili maneno haya na ikaamuliwa ya kwamba uwanja huo utafungiwa watu wote ndiposa tuweze kusherehekea siku ya Madaraka kwa njia ambayo Wakenya wanatarajia. Ngwatanĩro ya CORD ĩrathugundĩte gũkũngũĩra mambura mayo na njĩra ya gwĩta mũcemanio na arũmĩrĩri ayo kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kanitha wa Prayers Beyond Boundaries naguo wabangĩte gũkorwo na mĩcemanio ya mahoya ya thikũ 4 kĩharo-inĩ o gĩkĩ. Itanya rĩa CORD rĩa gũthagathaga mũcemanio mwanya na ũrĩa ũgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Afraha, President agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra mambura ma Madaraka nĩ kuonania kwaga kũiganĩra kwayo na commission ya kũrũgamĩrĩra ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa President gũcemania na kĩama kĩa onjoria kiumia gĩthiru. Now, if you want to engage me on issues of the economy, if you want to engage me on issues of general politics or what, I'm available. That's why we're saying, even you, we encourage you, talk to them, talk to us, talk to everybody, so that we can move forward together. Ũmũthĩ nĩ makinyirie ndũmĩrĩri kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro. There is commitment from the Right Honorable Prime Minister to have man-to-man talks with the Jubilee team. We have assured the KEPSA leadership that as and when the government and its leadership are available for discussions on matters affecting our country, we are available. Na tuliwaambia sisi hatutaki hata thuluthi ya mkate. Yale ambayo tulikuwa tunasema kuna swala nyeti ambayo inataka kuwe ni mazungumzo. Thutha wa mĩario yao na atongoria CORD, kĩama gĩa KEPSA kĩna nginya tarĩki 5 kũrehe thirikari na mũng'ethanĩro hamwe wona maremwo gwĩka ũguo mbere ya Jumatatũ. There is 1 week and if nothing happens between now and next Monday, of course people will come out again. Mĩhang'o ya kũharĩrĩria kĩharo kĩa Afraha kĩrĩa gĩkanyita ũgeni bũrũri mambura-inĩ ma Madaraka, rita rĩa mbere thigũkũ ya bũrũri gĩkũngũĩrwo nja ya mũciĩ mũnene Nairobi nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.